ngatho cia mwanya muno na nĩ motu watariria hurite kambe itũra-inĩ ria Karoreni na kuria kwa ihinda rĩrĩ ati aikari gĩcagi-inĩ gĩkĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũthama marathama kumana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũgĩkĩrĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa mĩciĩ yao kumana na mbura nene ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gũkiura kwa ihinda rĩrĩ na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ati maĩ magĩkĩrĩkĩtie gũkorwo magĩkĩingĩrĩte nginyagia nyũmba-inĩ ciao na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩigua maingĩ megiĩ aikari tũkorwo tũkĩnyitana na aikari erĩ thĩinĩ wa gĩcagi gĩkĩ na matũtarĩrie kumana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũgĩmakorete no nyendo twambe na rĩtwa no gĩtũtarĩrie igũrũ rĩgiĩ mũthenya ũmũthĩ twambe na rĩtwa ha marĩtwa makwa njĩtagwo Beth Wangui kana nyina Dani niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Karoreni tuokire haha kuma mwaka wa 2008 hĩndĩ ya clashes na reke njuge kuma hĩndĩ ĩyo tuokire nĩ tũkoretwo tũgĩthĩnio nĩ maĩ makoragwo haha rũĩ-inĩ rwa borithi no rĩu nĩ tũkenete kuona atĩ Ngai no atũmĩte andũ a wendi mwega matuĩke ya kũigua ikaya ritũ tũnyitane na mũikari ũngĩ nake agĩtũtarĩria igũrũ rĩgiĩ mũiyũro hihi maũndũ matariĩ atĩa mĩciĩ-inĩ yanyu twambe na rĩtwa ha marĩtwa njĩtagwo David Munio na ke njuge nĩ tũrĩthĩnĩtio mũno nĩ maĩ maya nĩ tondũ maĩ maya nĩ mokire mathaa makuma thaa 8 ũguo no ngũmenyaga thaa 10 nĩguo ngũmenyaga nĩ tondũ o taguo ũraigua ngiuga niĩ ndikomaga ndũraga njũkĩraga ũtukũ na nĩ njũĩkaine mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na thaa ici nĩ maroria atĩrĩrĩ na tondũ ithaa gĩtaũ nĩ wathiĩ nĩ tũrĩnyitagĩrĩra thĩinĩ wa itũra rĩrĩ reke njuge nĩ wega mũno ndauga tondũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũtũrĩte tũgiĩtwo nĩ maĩ maya guo tũrathama he mũndũ tũhete ha ũikaro hanini rĩu nĩ ho twathiĩ thaa ici nĩgetha tũkĩone ũteithio nĩ tondũ nĩ maha mũciĩ tũtirĩ na ũteithio tondũ ona ũngĩtonya kuo guothe kũihũrĩte maĩ ciana nĩ igacoka thukuru Jumatatũ mũrona atĩa rĩu ũhoro-inĩ wa thukuru ithuĩ tũrona ciana ta cikaremwo kwamba mũthenya ũcio nĩ tondũ ona harĩa twathiĩ ũguo tũrikanĩtie indo tũgĩkĩra rori ona ndiĩ kana indo imwe nĩ cigũkorwo cikĩoneka koguo nĩ ngũhoya tu rũmwe na aikari thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Karoreni na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atĩ aikari magĩkorwo magĩthama nĩgetha gũgĩetha mwĩgitio kumana na mũiyũro wa mbura na ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gũkiura tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmathĩra mwĩrori wa ceceni Inooro TV mangĩ maingĩ tũgũthiĩ na mbere na tũkĩmũmenyithagia handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcagi-inĩ kĩa Karoreni Moro kaunti ya Naikuru niĩ njĩtagwo Sam Njuguna.